cia utuko ngari kwamite muthenya mugima na Minister Kagwe kuria arimi mahande mbembe cia gathika iria cihuthikaga guthondeka irio cia mahiu. People who are burning courts, burning police stations, burning businesses with petrol bombs, stealing guns, all those people are properly defined in the Prevention of Terrorism Act. Ndio hiyo mahindi ya yellow iwe inatengeneza chakula ya nini? Ya ng'ombe. Utengeneze yellow maize, we make cattle feed. Ndio hii mahindi ingine na sisi tunakula. Twacera ikaro kinundu wa ndara ceno ya Riverside Bridge ni ndumiririe tukinyeire njega ya thino ria andu makoretwo makigerera no ndu ucio niguo watu matuke nigetha twitike kiriro kia andu aya aitura riri ria igwa miti itura ria muthiji barabara ya guthie muthiji hau ni ho thina witu rambiriirie tondu turakwamire thaa 3:30 niguo turakwamukaga mwire tuthikite thaa 4:30. Tha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inooro FM na menya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen akinyiriirie kuga andu aria macinire miako ya thirikari na indo cia muingi hindi ya mirurungano meguthitangirwo na mahitia ma wikinae wa itoi. Akiaria kuria mwena wa Eldoret County ya Uasin Gishu, Murkomen ni agithitie kiene kiama kia mokiri bururi-ini LSK kiria kiratetia kwirwo acio guthitangirwo mahitia macio. Oigite gatiba niyo yendekithitie mundu kana ikundi iria cianyitikana na mahitia ma kurugamia motungata na mihango ya thirikari mathitangirwo wikinae wa itoi. Hamwe na uguo ni akinyiriirie wiheani wa honge cia ugitiri kunyitanira na ruhonge rwa igoti hari kuherithia andu aria mekunyitikana na ciiko cia wagarari wa watho bururi-ini. I reiterate because I have seen my Law Society of Kenya leadership and as a member I totally disagree with those who want to make it lighter. They want to make it look cheap when we say that people who are burning courts, burning police stations, burning businesses with petrol bombs, stealing guns, burning houses for police officers, burning vehicles for county government and for individuals, burning supermarkets, looting people's businesses. All those people are properly defined in the Prevention of Terrorism Act of the Republic of Kenya. They are defined to be terrorists because they have committed acts of terror. And if we find them attempt to do so, even in this city, we are going to charge them for what it is. President William Ruto ni atogiritie gukura gwa thoko ya wendia wa shares guku Nairobi iria yandikithitie uhotani wa ciringi bilioni 44. Akiaria hindi ya gukungwira uhotani ucio, President ugite mbeca icio ni kuhotithia thirikari gutabania tabarira ngurani cia uthii wa na mbere handu-ini ha gukomba mbeca kuma mabururi-ini ma nanja. President ekwaragia hindi kana augite mbeca icio ni kuhuthika hari waki wa kiwanja gia Talanta Sport kiria gikahuthika hindi ya mbitika cia AFCON cia mwaka wa 2027 na kiria kina uhoti wa gukua mashabiki 60,000. The proceeds from this listing will directly support the construction of the Talanta Sports City Stadium, a compelling example of how financial markets can accelerate national transformation. The Talanta Sports City marks Kenya's first large-scale, purpose-built international stadium project in more than 40 years. The last comparable undertaking was the construction of Moi International Sports Center Kasarani, completed in 1987 ahead of the All Africa Games. Tugitigana na icio ni ati ateteri aihoto cia umundu aria manyitirite mihari mirurungano ya gutetia thirikari kuria mwena wa Mombatha maraiga riu maraikara na wagagu munene. Moigite makoretwo makihurirwo thimu ni andu matoikaine na kurutirwo mikana ya kunyita itemi hari mirurungano ringi. Ndio na kurira uguo moigite matigucoka na thutha makenda mbeu njithi othe aria maikirio ngono hindi ya mirurungano iyo marekererio kuma kuria Mombatha. Mwandiki witũ Francis Mandini aratu
aratumenyithia horo uyu makiria. Anyiti itemi a ihoto cia umundu guku Mombasa marathie na mbere kuga maraikara na haho thutha wa kwamukira thimu iria ikoretwo ikimahe mikana ni undu wa kunyita itemi mirurungano-ini ya guthingiriria ihoto cia umundu. Matongoretio ni Betty Sharon riu maroiga maisha mao mari ugwati-ini thengia wao gukorwo matire ihetia mekite. Tunapata shida sana, tuwezi tukafanya kazi saizi kwa sababu mara nyingi tukisungumuza ujui ni nani anakusikiza, ujui utapitia wapi, ujui yako itavunjwa ama ni wewe mwenyewe utaenda. Hii mambo ya watoto wetu kuenda, watoto wetu wamekuwa kidnap, wamekuwa tortured, wamefanywa nini, pia hatutaki kusikia. Leo marori ya thirikari kuhitukira ministry ya ugitiri wa thiini oro hamwe na ateteri ihoto cia umundu meyumirie gukomithia njama ici makiuria maheo ugitiri wa kuigana. Mwena-ini wake Halifa kuma gikundi gia gutetera ihoto cia umundu kia Muhuri aroiga aria mahutirio ni mirurungano mafatie kuheo ihoto ciao. Na rais akisimama pale na mawaziri wake wanazungumza hawa watu wafujo, hawa watu wa nini, hazungumzi kwa kuna watu wameuliwa ambao walikuwa watekeleza ile katiba ambao wanaweza mtu kufanya demonstration. Hilo haligusi kabisa. Na waligusi kwa kume watu wamepigwa risasi na polisi. Kwa njia gani wamepigwa risasi? Wao wanasema looting, sijui nini, lakini wale watu wote walipigwa risasi ni watu ambao walikuwa barabarani. Hawana silaha, hawana chochote, kuwapiga risasi na kuwaua yo makosa. Oho ni moritie thirikari itige gukiruka ihoto cia aria maikirio ngono hinde ya mirurungano kuona aige ao makoretwo makinyamario moko-ini mama afitha a borithi. Wajua kitu ambacho kimetushangaza sana kwamba wameshikwa watoto wengi sana. Kushikwa kwao hakuna maana wajua ukimshika mtu lazima kuona ushahidi. Kile unamshika kuna ushahidi. Napo hakuna ushahidi. Na hawajatoa ushahidi. Jambo la pili, kuenda kuweka bondi ya 50,000. Hawa watoto wengi hawana pesa hizo za kulipa. Tutakujiuliza sababu gani? Kwa nini unaweka bond kubwa kama hiyo? Ili kuwadhalilisha. Kwa nini kuwadhalilisha? Ili wasitoke nje. Adoine ha Inoro FM kumago ko Gicua-ini kaunti ya Mombasa ni njetago Francis Madi. Shesheni hakuhe nawe. Tumurike ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa minista wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mutahi wa Kagwe nĩorĩtie arĩmi arĩa mena mĩgũnda mĩnene mahande mbembe cia gathĩka iria cihũthĩkaga gũthondeka irio cia mahiũ. Kagwe oigĩte thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ umanĩte na wagi wa mbembe na indo ingĩ cia gũthondeka irio gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩtie hĩndĩ ya kũheana macini cia mũigana wa ciringi mirioni 24 cia kũhehia iria ndĩri-inĩ ya iria ya Wakulima kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri Toria Theuri wa Mbogo aratumenyithia. Kiganda-inĩ kĩa iria kĩa Wakulima Dairy Mũkũrũ-inĩ nĩkuo minista wa ũrĩmi na mahiũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe araheanire ũhoro ũyũ kũrĩa orĩtie andũ arĩa mena ng'ũndũ nene gũkũria mbembe cia gathĩka nĩguo ituĩke cia kũhũthĩka na irio cia mahiũ na macũngĩrĩrio nĩ thogora gũikũrũka. So we want to lease government land kwa wale ambao wangependa kufanya kazi na hiyo mashamba, ambao wanaweza kufanya large scale farming for yellow maize. Ndio hiyo mahindi ya yellow iwe inatengeneza chakula ya nini? Ya ng'ombe. Tutengeneze yellow maize, we make cattle feed. Ndio hii mahindi ingine na sisi tunakula. Because this is why cattle feeds are expensive. Because we are competing with cows. Wewe unakula kidogo, ng'ombe inakula kidogo. Kagwe kiuga ihinda-inĩ rĩrĩ arĩmi a iria marĩ na thĩna mũingĩ nĩ ũrĩa thogora wa irio cia mahiũ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra kuona mũingĩ ũragayana magetha ma mbembe na mahiũ. Atongoria arĩa angĩ arĩ hamwe na John Kagucia ũrĩa nĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa Wakulima Mũhĩka Mutahi makĩgathĩrĩria ikinya rĩa kũheana kuras cia kũhehia iria mwena ũyũ. Ndenda kwĩhoka support ino iroka ya the coolers na maota macio guo nimegututeithiriria because at the end of the day kiria murimi arenda ni kiria gikuingira thiini wa muhuko wake kana toguo gukiri. And you have found need to bring us those tanks that will help us in two ways. Ya kwamba tulikuwa tunapoteza maziwa kwa kukosa hizo storage tank, na tena the worthiness of those tanks value is about 8 million. Hamwe na uguo arimi makiurio gwitikira kuhe ng'ombe ciao njanjo na kuhimbiria makinya maria maraheo ni ataramu a urimi niguo kuruta iria ria gikiro kia iguru kuona guku no kuo mbeca ciao irongerereka. Tupeleke Nigeria, hata tupeleke huko Dubai kwa sababu wanahitaji maziwa yetu, but their condition is your cows
must be vaccinated. Na mimi kama PS wa Energy, the cooperation I have with the Ministry of Agriculture is to ensure that every time there is a cooler that is being delivered, mimi naeka because hiyo cooler hawezi fanya bila nini. Hadu ni Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Ikundi cia arimi gicigo-ini kia Laikipia ya ithũĩro nĩ ciamũkĩrĩte mĩngũrwa ya kahũa itemi-inĩ rĩa kũhĩmbĩria ũrĩmi ũcio. Nĩ tabarĩra ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari ya Laikipia na rũhonge rwa New KPCU na muoroto wa gũteithia arĩmi kwambĩrĩria ũrĩmi ũcio wa kahũa Laikipia ya ithũĩro ta ũrĩa Peter Mwangi aratũmenyithia. Ũrĩmi ũyũ wa kahũa mwena wa Laikipia wonekete ũkĩgucĩrĩria arĩmi na njĩra nene, ũndũ ũrĩa thirikari ya kaunti ĩnyitĩrĩire na kũhũra arĩmi njeki na mĩũngũrwa ya mũmera ũyũ. Ikundi cia arĩmi kuma wondi cia Gĩthĩga, Marumanet na Rũmũrũti nĩ ciamũkĩrĩte mĩũngũrwa ya mũmera ũyũ tabarĩra ĩrĩa ĩratelefonire thirikari ya kaunti ĩkĩnyitanĩra na rũhonge rwa New KPCU na rũhonge rwa ũthuthuria rwa kahũa. Tukikuza seedlings tunaweza pata wapi? Tukikuza tutasaga kahawa yetu namna gani? I'm telling you, I have committed money. Mpango si kupeana kahawa peke yake, bali ni kufuatilia na kuweza kuhakikisha kuwa wakulima wanapata mafunzo mema ya upandaji na ukuzaji wa kahawa hadi ambapo kahawa hii itamea na ikue ya kuuzwa katika masoko. We have today trained a lot of extension staff. We will be doing the extension services to the farmers. We will be planting the seedlings which are being distributed today. We have gone through the planting procedure and the other areas which require coffee management, and this is the knowledge we are going to distribute to upskill it to the farmers level. Governor Joshua Irungu marina urugamiri wa honge ici cia thirikari ugite uthuthuria uri utafanitio ni wonanitie kaunti ya Laikipia uri na uhoti munene wa kuongerera magetha ma kahũa bũrũri-inĩ, na uguo no ukorwo na ũguni munene ona kũrĩ arĩmi. Maritie mari mwena wa Kinamba Ng'arua hindi ya mĩhang'o ya gũthomithia arĩmi na thutha kũmahe mĩũngũrwa ya mũmera wa kahũa nĩguo onao magatheremie wega ũyũ na magerie munyaka wao. Mathomithĩtio nĩ kũrĩa gwa Coffee Research Institute nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ yumanaga na kahũa, twagĩrĩire nĩ kũmanĩji kahũa na njĩra ĩrĩkũ, twagĩrĩire nĩ kũhanda na njĩra ĩrĩkũ, ũhoro wa gũtukania thumu na ũhoro wa kũharĩrĩria marima, ona ũhoro wa kũhanda na njĩra ya thumu, na ningĩ ona ndawa iria tũrĩhũraga kahũa gaitũ. Gĩthomo kĩu gĩothe kĩna ngirigaca aitũ, kwa arĩmi aitũ twenda kũmwĩra mũtikae kũgĩa na guoya tũgĩthiĩ ũhoro ũcio wa ũkũria wa kahũa. Kwa sasa Kenya inatoa karibu tani 49,000 tons. Kwa hivyo kupitia mradi serikali imeweza kuweka target ama kiwango ambacho kufikia mwaka wa 2028 tuweze kuwa tumeongeza ulimaji wa kahawa ama production kufikia 200,000 tani. Girifota Inoro FM kuma Kinamba Ng'arua gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Tũingĩre Naikuru kũrĩa andũ a bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Mũthĩnji kũrĩa Kureso ya Rũgongo maracũngĩrĩirie gũthika mwendwa wao thaa 4 cia ũtukũ hwaĩ-inĩ wa ira nĩ thutha wa ngari ĩrĩa ĩrakuĩte mwĩrĩ gũkwama kũrũmĩrĩra gũthũka gwa barabara gĩcigo-inĩ kĩu, na thutha wa gũtangĩka kwa ihinda iraya aikari na andũ a bamĩrĩ maracũngĩrĩirio gũkua mwĩrĩ na mũgongo nginyagia mũciĩ-inĩ, na aikari acio rĩu nĩ morotete thirikari ya Naikuru nĩ kwaga gũthondeka barabara cia kũingĩra matũũra-inĩ macio. Hama rĩtwa njĩtagwo Harima ndĩ mũikari wa Moro taũni. Ira nĩ tũrathire Naikuru he mwĩrĩ wa mũirĩtu wa my cousin tũragĩraga arakwĩrĩire Naikuru ararĩ mocarĩ yakwa Jaki, na tũrathio wega turacugurikĩra o mocarĩ na tũrarĩkĩrio tene na wabici cia cifo na dio na nĩtũrarĩkĩrio tene na tũracoka, no rĩu rũgendo rwitũ rũratinĩkĩire harĩa tũraingĩrire itũra rĩa Mũthĩnji, barabara ya gũthiĩ Mũthĩnji. Hau nĩho thĩna witũ ũrambĩrĩirie tondũ tũrakwamire thaa 3:30 nĩguo tũrakwamũkaga, mwĩrĩ tũthikĩte thaa 4:30 na mbura na maĩ irima rĩrageririe kũrutwo maĩ rĩrarema, na thĩna ũcio wothe ũrehetwo nĩ ũndũ wa gũthũka gwa bara. Andũ nĩ mareyumĩrĩtie kwa wĩingĩ tondũ tũrahũragĩrwo thimũ nginya matwetereire nginya makanoga na shua nginya nĩ marainũkire. Tũrakinyaga irima-inĩ thaa 4 nĩguo tũraikũrũkirie mwĩrĩ. Ningĩ hoya tu arĩa maramenya nĩ mahucikĩte na barabara ya Kurisoi North ona madamu witũ Susan Kĩhĩka, tũngĩkũhoya tu na gĩtĩo wĩ ta mũtumia nĩ ũĩ ruo rwa gũkuĩrwo nĩ mwana mũgacoka mũgathi mũkagiĩkĩra bara-inĩ mũthikanage na nduma. Twakwĩhoya tu arĩa mabatiĩ gũthondeka bara ĩyo
madam umamurike mathondekere aikari itura ria Muthinji barabara tondu biu mena thina ithuĩ tũraire irima-inĩ rĩ hau ũguo tũkwamĩte ici nĩguo twakwamuka ngari ĩrĩa ĩratukuire mwĩrĩ twarĩhio maita merĩ tondu tũkĩraire hau twarĩha mũthenya wa ira na wa ũmũthĩ. Inoro Miaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tũtirihire kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa waki wa barabara ya kuma Mana Ole Kasasi gũthiĩ Rimpa Kajiado ya rũgongo nĩ ũcokereirie thutha wa kũrũgama kwa ihinda na aikari moigĩte ona mwaka ũcio warĩka nĩ kũhingũra matũra macio na kũnyihia mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoragwo kũrĩa taũni-inĩ ya Rongai. Ĩno nĩ ĩmwe ya barabara cia kilomita 65 iria President William Ruto eranĩire kũrĩ mũingĩ wa Kajiado ya rũgongo. Bara ĩno ĩkoretwo ĩgĩetherwo rami kana kwĩrirĩrio ĩgĩe na rami makĩria ya mĩaka 30 na rĩu tũna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrarutwo tondu bara ĩno nĩ kũhingũra area ĩtagwo Kadisi area Ole Kasasi area ĩthiĩ umire kũndũ gwĩtagwo Rimpa. Icio nĩ kilomita ta 10 na ũngĩrora gũkũ nĩ ũkuona kwĩna andũ magũrire mĩgũnda makĩmĩtiganĩria tondu wa rũkũngũ. Na nĩ tũkuona ũkũria wa area ĩno nĩ ũkuoneka tondu wa bara ĩno. Tũrĩ expect nginya ruti ya matatũ hingũrwo ruti ĩno nĩgetha andũ a gũkũ makorwo mena uhudhu wa gũthiĩ kũrĩa kuma wĩra-inĩ mao me Nairobi na marĩa mengĩ me Rongai. Encourage na tutaenda bearing hazitachomeka sana venye zilikuwa na shocks. Sasa tutakuwa sawa. Kitu ya kwanza wakituwekea penye kuna shule watuwekee pumps, waweke pumps ili ikuwe smart. Sara zitakuwa mingi bado hadi wale wenye wanafungua tu vibanda huku kwa road watafungua at least juu hakuna vumbi sana. Riboti ya mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie kuma kũrĩa Ole Kasasi Kajiado ya rũgongo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndi mwana biashara wa Murang'a town no twende tuthererie tauni nĩguo tũhote kũhũra biashara tutarĩ na thĩna. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingĩra kĩrata kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiya na nduthi ĩkĩithia kĩa Wambũri gacui kau gakorwo gekoro mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa 7 mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na tauni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũra nĩguo taũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende onaho tũgĩcekerwo nĩgetha tũkĩhote kũhũra biashara na tuonio kĩndũ. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a na nĩ tũkenete nĩ kũigua Inoro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana tumuhe mathĩna maitũ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho
gitaro kia Mount Kenya hihi ni mwiharirie gutwamukira M-Pesa ni rakoromboia we muhuri wa biashara na ni turoka thoko ya hakuhi nawe tugucanure ciigire ungigithia mbeca ciaku wega twikungwira birthday itu ya miaka 18 idokere tuonana Jumatatu ya tariki 21 tukambiriria Thika Kiganjo Keno Murang'a Kangima tucoke turekererio Thaya nego Jumaine ya tariki 22 tukambiriria Mukuruini Karatina Nyiri tucoke turekererie Chaka nego Jumatano ya tariki 23 tukambiriria na Rumoro na Nyukie tucoke turekererie Timau ni ugacemania na atangathi ta Jeff Kuria Karwimbo Mukurino Jonato Gikonyore DJ Mark George Vincent Atea Inspector Mwara na Munai Generali na rwimbo tukarigithirio ni Tony Young na aini age aigi ni ukayumirie tuthomithio uri ungigithia mbeca ciaku ona uri ungigitira kumana na turi anime na ningi ni ukagia na mweke wa guthaka mithako ngurani wihotanire mbeca baribari ona kana iheo mama M-Pesa sokoni maisha fiti biz shwari Ewa togori irie Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires Mũhothires Gĩcunjĩres Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro miaka 22 ti ihinda inini hauru niho turi ceceni ya Inoro FM turakungwira miaka 22 yumemerekia mukinyaniru na wihotaneire ihinda-inĩ rĩrĩ tukoretwo tũgĩkũnora angĩkorwo wekire degree ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture mboga no ekũraga tũgagũcanjamũra rugĩthũno nĩ kĩnene heria thũnu haha mbere wafanya gĩkora gĩthũnu na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe no nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega mũno oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ũngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tuginotana Inoro rĩtũre Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai Inoro rĩtũre biũ mũciĩ wa Tuginotana ngatho cia mwanya kũrĩ wĩ ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ tũroiga happy birthday Inoro FM X22 utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra angĩkorwo ndũĩ kwĩhaka makeup na no nginya ũhakĩrwo handũ hangĩ ndũkone ta ũrahĩtia gũkua product ciaku ona indo ciaku cia kwĩhaka nĩ atĩ ũhũthũ kuonekana ta ũretĩĩa kana kũgitĩra ngothi yaku utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra Inoro ceceni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ we wĩra-inĩ we wabici-inĩ we mũgũnda we biacara-inĩ we ngari-inĩ we nduthi-inĩ we petrol station-inĩ we thibitarĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri no kanitha wa kũrikĩria ni nagũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani kũwerwo atĩa ũkĩrĩ mwega heho nĩ njũĩ nĩ nyingĩ no Ngai arĩ mbere maũndũ mathiaga wega na maikaraga wega na kĩndũ gĩa bata nĩ ũkorwo twĩ muoyo ona tũkaraha mawĩko na wega no tugi wa Jehova karibu sana ngũnyite ũgeni na ũigue na manatitherũ nĩ wĩkĩte wega nĩ gũthura kanitha ũyũ wa kũrikĩria tũiguĩre igũrũ rĩroiga tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya na twĩhoke Mwathani njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani na nĩ anjĩkĩte maũndũ mega kuma kwĩrĩgana na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu na manatitherũ
nĩ atĩ nĩ kũgomana nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Mwathani, na nĩgetha tũhoe Ngai tũmũgoce na tũmũkumie tũkĩrahaga mawĩko make. Nĩ thaa 7 ĩrahĩtũkia ndagĩka 26. Karibu sana, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Mwathani nĩ mana ti itherũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe, na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ arĩtha na nĩ ahotaga kwarũra kwarehe thĩna kwaritũha maũndũ marigithia na warigwo nĩ ũrore nakũ na twarigicĩrio na mbara ciaingĩha na mĩrimũ yoka na gĩkuũ gĩoka kũrĩ arĩa twendete, ona rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya na tũhũrĩte rũthĩa njeki, ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũhĩte, we ndiũĩ wĩkaga atĩa, ndiũĩ ũthiaga kũ na ũroraga kũ na wĩrĩgagĩrĩra ũ na wĩrĩgagĩrĩra atĩa na ugaga atĩa na ũcũthagĩrĩria maũndũ marĩkũ. Na haha nĩ ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, ona mũno makĩria kũmenya nĩ kũrĩ rĩtwa rĩ hinya, nĩ kũrĩ rĩtwa tũngĩgweta maũndũ maitũ macenjagia, nĩ kũrĩ rĩtwa rĩkaga maũndũ maingĩ na manene, nĩ kũrĩ rĩtwa rĩa magegania mũno makĩria. By the way, rĩrĩa rĩngĩ ũngĩtindirũka kana rĩrĩa wona kaũndũ karitũ rĩ, nĩ kwĩ andũ metaga marĩtwa matiganĩte, mũndũ akiuga Ngai, ũngĩ akoiga mami, ũngĩ akoiga baba, ũngĩ akoiga dadi, ũngĩ akoiga mbĩ na maũndũ marĩa mangĩ. We nĩ ũĩ nũ wĩtaga ũ? No nĩ ndoka gũkũririkania rĩrĩa gũikaire ũguo na rĩrĩa ona maũndũ matarathiĩ wega, ona rĩrĩa moritũ moka, thimo 18 mũhari wa 10, rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo, nĩyo mũndũ mũthingu ahanyũkagĩra agatonya akarema gũkinyĩrĩka. Maũndũ moka maritũ, mathĩna moka maritũ, maũndũ magũtoria na watindĩkĩrĩrio mũno, ririkanaga rĩtwa rĩa Jehova, rĩtwa rĩa Jehova nĩ tondũ rĩ hinya na nĩ rĩtheru na nĩ rĩamũre na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩkaga maũndũ manene na nĩ rĩtũmaga ona mĩtũrĩre cenjie na ĩgarũrũke na nĩ rĩtwĩkagĩra maũndũ ithuĩ tũtangĩkĩra tũtangĩkĩrwo nĩ mũndũ. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Jehova nĩ tondũ rĩ hinya na nĩ rĩa magegania, arĩ na ariũ a ithe witũ. Ndoka gũkũririkania ũhoro wa rĩtwa rĩa Jehova. Kayagĩra Mwathani, ĩtaga Mwathani, thaithaga Mwathani, wĩhokage Mwathani, etagĩrĩra Mwathani, tanyaga Mwathani, na wĩhokage Mwathani, na ũkayagĩra rĩtwa rĩrĩ, ũgathaitha Mwathani, nĩ tondũ rĩtwa rĩa Jehova nĩ rĩrĩ hinya, nĩ rĩrĩ hinya na rĩkaga maũndũ manene ona ma kũgegania. Rĩtwa rĩrĩ nĩ nyũmba ndaya ya hinya njake mũthiringo. Haha nĩho andũ moragĩra, haha nĩho atheru moragĩra, haha nĩho andũ arĩa athingu na ahoreri moragĩra, haha nĩho andũ arĩa arwaru mateng'eragĩra, haha nĩho andũ arĩa mena kĩeha maguthũkaga. Rĩtwa-inĩ rĩrĩ nĩrĩo makayagĩra na makarĩta, ona rĩrĩa gũkwega ona rĩrĩa gũtarĩ kwega, ona rĩrĩa maũndũ mathiĩte wega ona rĩrĩa matarathiĩ wega. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya, nĩ rĩrĩ ũhoti wa gũcenjia na kũgarũra maũndũ, gũgũcenjeria na gũkũgarũrĩra mũtũrĩre. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Jehova ũrorĩkaĩra, ũrorĩta, narĩo rĩgũcenjerie mũtũrĩre, na nĩgetha thimo 18 mũhari wa 10 ihinge mũtũrĩre-inĩ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen. Tũkũina worship version ya rwĩmbo rwa Lucy Mwangi, Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Tũrikĩrĩte wega, tũgĩtaga Mwathani atũririkane, tũgĩtaga Mwathani atũiguĩre tha. Oh yes, tũhorerete wega rĩtwa rĩa Jehova. Nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu,
wamweleileke ingaine oneo yaliotira yaku Firaunilelealegile kurekereria Isiraeli walagire marigithathi oneo yaliotira yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo thire gĩthima-inĩ ndĩ mwonju mũraika oke anjuge maĩ anjuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone onio mũraika gũka no njĩre onawe kwĩre no njĩre mwe kĩringa kũya no njĩre ngĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ wee nĩwe mũnene wa ita naturaga ndĩgĩtumumu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga gethambe Siloamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gethambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Inooro ceceni hakuhĩ nawe indarwarĩte ndwari nene Ngai yaremire mathibitarĩ ndahoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaga nayo ngaga mwĩhoko ndoreirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩ woraga narĩ muohene mũcukani ũgĩũka ũkĩnjora njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete
wĩoneire na maitho makwa ũguo ndĩna wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kũhonania nĩũhonanagia kuohora nĩwohoraga kũrathima nĩũrathimaga wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku ewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ewe mũnene wa ita Jehova ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nyingĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova amũkĩra ngumo na ũgoci-inĩ ciaku ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ. Oh yes, nĩ manatitherũ ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Jehova mũnene wa ita ndũngĩtarĩrĩka rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene mawĩko maku nĩ makũgegania na Ngai nĩ okaga na akaririkana Wambu Maina mũkĩra ũteithio ũrĩa ũrenda umĩte guoko-inĩ kwa Jehova na ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. Janet Kamau, Rachel Njenga, oh yes, Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku nĩ rĩtwa inene na nĩ rĩtwa rĩkaga maũndũ manene nĩ nyũmba ndaya ya hinya njake mũthiringo rĩtwa rĩu rĩa Jehova na nĩho andũ arĩa athingu moragĩra makahonokia mĩoyo yao kana tiguo mbũrũ matigari Danu wa Wandu Panueli wa Inaina Mwatha Bobu wa Makombo Kisusani Mũmbi na ũgeithanie kũrĩa mwena wa Gĩkomba. Asanti sana tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kwĩra Mwathani nĩ manatitherũ nĩ agĩrĩire ona Rĩcho wa Kĩmotho tũkĩhoera Shujaa Mine Your Mami Lava rĩkĩnjavia hone na ihenya na licensing ya Elder Samuel wa Ng'ombe Sunday all the best. Wambu Maina asanti sana na twĩhoke Mwathani na tũmwĩtĩkĩre nĩ tondũ nĩ arĩ hinya rĩtwa rĩake nĩ inene kana tiguo Christine Mwangi na Team Blessed and Favored na Esther Caston ndakuona Naivasha kwerwo atĩa na Wairimũ wa Kago kwĩ Ngai mũnene matu-inĩ wĩkaga maũndũ manene rĩrĩa twaritũhĩrwo rĩrĩa twa maũndũ marehe thĩna nĩ wega gũkagĩra rĩtwa rĩrĩ nĩ okaga na agatũririkana na tondũ tũinaga rwĩmbo rũngĩ tũkoiga rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩ tũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo hendaga na Mwathani Jesu nĩ ũkũririkana thĩinĩ wa Johana 14 mũhari ũngĩthoma wa 12 na wa 13 na wa 14 no kũririkanio ũhoro wa gwĩta rĩtwa rĩa Jesu gũkaĩra rĩtwa rĩa Jesu kũrĩta na tũkahingĩrio kiuga ndamwĩra atĩrĩ oma ũrĩa wĩhokete rĩ maũndũ marĩa niĩ njĩkaga we ono ameke onake na eke manene kwĩ macio nĩ ũndũ ndathiĩ gwĩ Ithe witũ naguo andũ wothe mũkahoya na rĩtwa rĩakwa nĩ ngawĩka nĩgetha Ithe witũ agocithio na ũndũ wa mũriũ niĩ mwahoya ũndũ o ũrĩkũ na rĩtwa rĩakwa nĩ ngawĩka. Imagine just saying macio mothe twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu macio mothe twamaneana na kũrwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũhingĩrie nĩ rĩrĩ hinya nĩ rĩkaga manene nĩ rĩnene gũkĩra nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe nĩ rĩnene na nĩ rĩkaga maũndũ manene atĩ ũndũ wothe mũkahoya ũndũ wothe mũkahoya na rĩtwa rĩakwa nĩ ngawĩka nĩgetha Ithe witũ agocithio na ũndũ wa mũriũ atĩ niĩ mwahoya ũndũ o ũrĩkũ haleluya niĩ mwahoya ũndũ o ũrĩkũ atĩ niĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ ngawĩka ũcio nĩ Mwathani Jesu era Mwathani ũndũ no rĩkĩrĩrie uge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ũndũ ũcio wĩkĩke no hinge na kiugo kĩhinge na Ngai agathwo Mwathani atwagũthaitha nĩ tondũ wa bũrũri witũ tũhingĩrie no tuonekanĩrĩra marĩa mothe tũgũbatara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe nĩ rĩnene ũyũ etagwo Sami Kĩarie rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩnene yes rĩtwa rĩaku Jesu
Jesu nere twainene muno nago tirereke matuine nago kode ingeri kidaniona retwara tu Jesu nere twara magega niago kera mode nere nago kera mare kwa mode nere nene ritwa ria Jesu ari na aria ithe witu nere nene gukira maritwa mothe gukira mothamaki ma nduma gukira maundu maria maritu matukoraga ritwa riri nere nene muno makiria ona ngiomereri family ya Agnes Nduta Mwaura uri ohurukite kuri brother ake Dr. Kiongi Mwaura na family yanyu yothe na ciana ciake mugie na thayu murethaga thau kahurukia Agnes muthenya wa rucio kuria gwake mugunda-ini wa family kuria giathie korwa Eastern Bypass Ngai amumirerie na muhe thayu nake Agnes Nduta Mwaura arohuruka uhoro turahoera haingi megucakaya na makarira tukamathaithanira Ngai amarikane tairija ngari akanjira Karis Photon yatigitwo ni baba Henry Ngugi na agathikwo Friday Gatanga
kuracemanio PCA Kangemithi na Ashara hwaine pore sana. Mutumia gwitwo Ngonyoro akuria kwa 600 poreni sana ni tondu ni arikitie kuhurukio ni mwathani na Ngai ake family yo thayo ona mahinda maya marito makieha ona maithori na maririkane na makinyerie wega wake na hena family ya Jeff Harris Buthia wa Kariuki uria wahurukiire kuria Germany, aciari ake Jediel Kariuki na Jenny Giria pore sana na sister yake Christine Kariuki na Jeff Harris Buthia Kariuki mwiri wake wa Kenya Friday mweri 25 na makiana memorial service Saturday mweri 27 St Michael Noe Joziro irotha kenda kadu writing mamike Thursday mweri 31 thaa imwe hwaine mucie gwa the Kariukis na gagithikwo Friday mweri 1 ahoro ACK St Luke's Gashara igotha 5 agicokia agithikwo ku mucia wa murimi na family yanyu othe mugie na thayo na Jeff Harris Kariuki Buthia wa Kariuki akihurukio horo na aria giothe maragera moritu Ngai aromuririkana Ngai aromuiguira tha Ngai aromuumiriria Ngai aromwe hinya na ningi okae kumurora maundu-ini mari mothe tene ona tene amen na tondu tuigaritwo ria Jesu ni rinene na twari gwetarikaga maundu manene na rigeka magegania ri Filipi ugithoma Filipi nya muhari wa ithathatu twiragwo tigagai gwitanga ni undu ona uriku no riri menyithagia Ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho na tamagatweka uguo twamuhoya tukimuthaithaga tukimucokagiria ngatho maru wa mugwanja tukerwo thayo wa Ngai rotangimenyeka uria utari uri ikaraga ngoro cianyu na gwiciria kwanyu thiini wa Kristo Jesu we uremetwo ni kuhoya hoya biu we mahoya morire nduhotaga kuhoya hoya biu we uiguaga ugeragia kuhoya ukaremwo tituhu guturia andu ugeta Ngai tituhu guturia andu ugathaitha Ngai uyu ni njeruthiga riria wanyonirie kuhoya ni ndakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuri we iguru ni kuri Ngai riria wanyonirie kuhoya ni ndakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuri we iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndakwiria ritwa ngirwo niwe Mesia ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndakwiria ritwa ngirwo niwe Mesia riria wanyonirie kuhoya ni ndakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuri we iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo no mwe wa gutukirira ukagacira Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo no mwe wa gutukirira ukagacira riria wanyonirie kuhoya ni ndakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuri we iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai mara wanaotanira ndicinyonetie tituguturagia andu ngathaitha Ngai wari wingi wanahonia ndicinyonetie tituguturagia andu ngathaitha Ngai ro nyingi wanagiria
nĩcinyonetie titũgũturagia ndu gathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie titũgũturagia ndu gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ titũgũturagia ndu gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we nĩ maigũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mahoya na akarikia na Ngai akĩririkane andũ ake ona family ya Margaret Gathoni Njoroge pore sana kũrĩ family no tigĩtwo nĩ Margaret Gathoni Njoroge nyina wa Mĩrĩ wa Rũirũ Kang'ethe na Veronica Nyambura Njoroge na gathikwo Friday mweri 25 wa mũgwanja kahoro ya IPCK Church Keifabu na nĩ nyina mũnyinyi wa George Macharia Njoroge chairman wa IPCK Kino Town Church poreni sana nĩ akũrĩa gwa Puso poreni sana ona ndona mĩrĩngo iri wa Kive na Jero nake arĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na twaranĩte wega na ngũrikania kũrĩa kwa Wingo rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega ya gũkua arĩa wendete gũkuĩra indo ciaku ũtwara thabarĩ ciaku ũkũ-download Wingo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425 onayo kuona camba Wingo let's go oh yes na maũndũ magoka marĩ mega mũno makĩria njĩtĩkĩria ngũhoere Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ tũgũgũtĩa mũno nĩ tũgũkwambararia nĩ tũgũkũgoca nĩ tũgũgũkumia nĩ gũtwenda gũtwarĩria na gũtũririkania rĩtwa rĩaku nĩ nyũmba ya hinya ndaya njake mũthiringo nĩ kuo theru moragĩra makahonokia mĩoyo yao ona Mwathani Jesu atũririkania atĩ ũndũ wothe tũkahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩake nĩ tũkaheo nĩgetha wagocithio kũgerera mũriũ na agatwĩra na agathi na mbere na gũtũthingata atĩ ũndũ wothe tũkahoya na rĩtwa rĩake nĩ akawĩka Mwathani mũigua tha na mũtugi ũguo nĩguo tũkwenda kũhoya mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ tondũ watwĩra tũgakũhoyaga tũgĩgũthaithaga tũgĩgũcokagĩria ngatho na maciaro nĩ thayũ na thayũ wĩkuo twĩna maũndũ marĩa tũbataire Mwathani twahera mehia na mahĩtia maitũ na twahoya kũrekerwo ona twahoya ningĩ tũnyite na guoko gwaku gwa tha ũtũtongorie ũtũterebe ũtũrũmbũiye ũtũmĩrĩrie ũtwĩkĩre hinya ũhonia arwaru ũtwĩke magĩrĩro na ihũndũkĩro itũ ririkane ame ũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri ona silent listeners ona ame diaspora ũririkane andũ aku kũrĩa guothe mahurunjũkĩte thĩ yothe Ngai ũmarũmbũiye ona kanitha waku no honokie na matahonokete na mahonokete matũrie kĩhonoko na ndungata ciaku iririkane Mwathani ririkana bũrũri witũ na ũtongoria waguo na maũndũ ũrĩa marathiĩ Mwathani tũkĩre no tuonekanĩre tũrangĩre tũgitĩre tũmenyerere tũmenyagĩrĩre maũndũ-inĩ mothe na mĩciĩ itũ na ũtũru mareka igerio cia kũrĩkia tamu ũmonekanĩre ona arutani na aciari na arĩi nĩ tũkwĩhoka nĩ tũgũgwĩtĩkia nĩ tũgwetereire nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire nĩ tũgũtanyĩte nĩ tũkwĩhokete we nĩwe riumagĩrĩro na ihũndũkĩro ritũ kĩrathimio na Inoro tũgũcokeria ngatho nĩ mĩaka 20 na makĩria ũmemerekia nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere na ũkwĩhoka maũndũ-inĩ maitũ mothe tweneana na kũrĩ we Mwathani tĩ ona ũkĩrũmbũiya andũ aku Mwathani ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa ndũkae tũkae tũgũbataire twakũhoya twetĩkia twagweterera na twakwĩrĩgĩrĩra na twagũtanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho tũkĩinaga Thaiga nĩ wega baba watuire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya yes na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha ona mũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ gĩtwane na inyuĩ na gĩtũũre na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom
nä mana titherå watuire må gå thaithio tukå na må thenya na ng'ang'a wa Njoroge nä egå ka ikä handa tha 8 nä getha korwo agä thomera mohoro mainoro mä araho ma tha 8 na njä ra nguhä nake Rivario ke må ihå å tinde wega no rathimwo nä mwathani akå menyerere o nginya tå konana hä ndä ngä bye bye and God bless you and do you good. Ndwenda kwaria umuthi nä ngä ithingå kå nguoyaga ndanengererio nä Maureen na ndanengererio nä Ng'ang'a wa Njoroge na ndanengererio nä Wagoco na gä ta wa Meloni nä manjä ra ngå geithie må no na kiugo nä kä aruta wä ra thä inä wao kä roruta wä ra ona thä inä waku kä ambä rä re we kä ruta wao rä kä ambe kä rute thä inä waku kabisa thengiä må no ä no hunjagie thayå noguo niä nä guo ndä rahunjä ria andå othe harä a hothe ndathiä nä thayå kana Sunday wathi kanitha no thayå gathuri thayå uguo ona ciamani thayå ona guo kamutungatiri utaramutwara wega nä thayå tukauga twahunjia thayå ona iga mwathani agocwo tukamwira nä thayå karibu sana thank you asante